nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ he mũndũ haha ũrauga atĩ na rĩu mũtigacoka kũmwĩtaga Njeri nĩ karanenehire. Asante sana. Nĩ ndona mũndũ ũretwo MC Chapo kuma Kagumo Kirinyaga. Nĩ Chapo kana nĩ Chapo? Nĩ Chapo. Oh, akauga ũgeithĩke mũno mũno. Akauga to be frank ithuĩ tũtimenyaga delegation of duties to the leaders, so tũkĩhenio ona tũtimenyaga. Na kayana kiria example na gwitũ Kiambu. Akauga that's why Kiambu ikuna vita. Jamba ĩra tũkĩrĩkĩrĩria twĩna ũhoro wa marigitani, twĩna ũhoro wa njohi. Ona ũhoro wa njohi ngũcia tũkũgweta tu o kita ndagĩka ĩmwe igĩrĩ. Ũhoro wa njohi ona kũnyua ngano wongererekete mũno. Na kwa tuĩka njenga atĩ ona irabu imwe nene ũrona iragerio gũkuĩka atĩ ciĩna ciĩtagwo cica kaĩtagwo atĩa kana ndawa igacoka thimũ atĩ ikauma ona gũkũ rũgongo ikĩrwo mũtikahuti rĩngĩ cigũthiĩte kũnyitwo. No ira rĩ he kaũndũ karekĩkire ngwĩciria kĩrĩ thaa 10 rĩu nĩguo njigaceria matũra kana mekũhota mbara ĩno. Juja OCS mũthuri wetwo John Misoi nĩahanyũkĩrio thibitarĩ thaa 10. Rĩu thaa 10 etĩte borithi ciake ũhoro wa Juja nĩkĩ mathiĩ makanyite mathiĩ kũrĩa Juja Gacororo ĩtagwo Mashinani area nĩkĩ nĩ tondũ wa notorious illicit brew dark peddlers homestead kũndũ kũu marathiaga kũnyita tondũ ararĩ nĩ mũgeni igutira murauga ucias macenjanio koguo aroka mũgeni ndagĩta borithi ciake anga 10 na cigana ona njenga mũthuri ũcio akinya hau arathirathirwo na mũgwe kũgũrũ nĩ mũndũ ũrarĩ atĩ nyũmba ĩngĩ aramũratha aragĩtwarwo thibitarĩ na borithi maracoka na borithi cia Kenya ingĩenda kũruta wĩra na yũte macokere maranyita mũndũ wetagwo Peter Karanja Ndirangu ũũ nĩwe ũrathecete mũborithi ũcio mũndũ wa mĩaka 44. Rĩu rĩ Gaceri kaĩ mbara ĩno ĩkĩrĩnditwo atĩa ĩtotagũkũra ũngĩrora icio njenga ũkwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kwendia redio nĩ borithi iria ingĩ kana atatũ no gwatuĩka atĩrĩ oku kũranyitwo rĩ kũrĩ borithi nao mathiaga makongania kanyamu. It's a wide network kuma na igũrũ everywhere. Mbara nĩ mũgũ succeed. Wa mbere nyambe njuge mbara ĩno ya njohi nĩ mbara complex. Na nyambe njokerie ngatho County Assembly ya Kirinyaga nĩ marahĩtũkirie watho ũrĩa twaragĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha. Na njuge county government hĩndĩ ĩrĩa maima andũ acio marendia njohi thũku licenses no nginya nayo national government ĩhakikice atĩ production ya njohi ĩyo njũru nĩ ũndũ gũtingĩkorwo kwĩna suppliers na wĩciria atĩ njohi ndĩranyuo no nginya national government onao moe ikinya Kimani Ichung'wa the leader of majority na kwĩna hĩndĩ ndetirie statement kũrĩa bunge na tũkĩdiscuss na ngira committee ya national administration ĩhakikice atĩ nĩ maroya ikinya on production of that alcohol at the national level nĩ ũndũ kwĩna kambuni nginya thaa ici cirathondeka njohi ĩyo njũru kana ĩragĩthondekerwo ku kwĩna cio cihetwo license kwĩna cio nginya rĩmwe ũrakora KEBS na KRA nĩmo maracollude makaheana mĩhũri ĩyo koguo it is a very complex one. All players must act in unison gũtigakorwo atĩ KEBS nĩ marafail mwena wao county government thaa ici nĩ ndĩramacokeria ngetho nĩ marutĩte wĩra wao licenses reviewing nĩ mekire no at the end of the day county government itirĩ na borithi ciayo implementation nĩ interior koguo borithi nĩ weak link kwĩ mbara ĩno civil nĩ interior nĩ weak link kwĩ mbara ĩno ũgakora njohi ya rugũrĩ kwĩna mũndũ ũraheana tip of atĩ OCS ona nĩ mũku gwaku we wĩvange because at the end of the day by the time mũndũ ũyũ arevanga na mũgwĩrĩ that is premeditated. Yes, nĩ ũroneka atĩrĩrĩ you have anticipated that nĩ gũgũkorwo na police raid no ũka prepare ũkavanga nĩ ũgũkorwo na mũgwĩ ũrathe mũndũ ũrĩa gũkawĩka atĩa kũnyita andũ acio handũ hangĩ no nginya nayo community yoerere mbara ĩno. We cannot fight this war alone as leaders. Community onayo nĩ moĩ nĩ imboria nĩ arugaga njohi na nĩ njĩraga community citũ atĩrĩrĩ power belongs to the people. Nĩ inyuĩ mwĩna hinya mbere na nĩ inyuĩ na mũtũheaga hinya wa kũmũrepresent nĩ inyuĩ mũtũthuraga. Mangĩgata community kũnyitana mauge atĩrĩrĩ haha hatikũrugwo njohi rĩngĩ
community in your village kwena andu kindu let's say even 50 mundu mwene wararuga njohi urenda kunjira andu acio 50 mangirega kuria kwang'ania gutikuruga njohi no kurugo. So it has to be a multi agency approach. No nginya andu othe manyitane community yo ikinya okoro kwina njohi irarugo handu mo ikinya kwina kindu twitaga kiwatho citizens arrest angikoro borithi tiranyita mundu ucio na ni muwe na ni imba wanyu ri rurungana yandu 50 muthimo munyite because this is what we are fighting for them. Turarua bareno gether generation iria iguke save iria turuzete already. We have lost a generation. Mungithie kuria macinani mathiko ni mukuona na kitu uria mahanire na nginya iretu onao ni manyuire tha ici kirinyaga njohi enyuito ni iretu ne kanyuo ni anake kanyuo ni andu anini ne kanyuo ni andu akuru na ni njohi iria thumu kugo no nginya wa mbere national production irugamio ni ndakoro gutire na supply gutire njohi njuru ekwendio kebzo nayo matige kuheo kabesa kanini makaheana mihuri angikoro ni KRA onao matige mitugo ya kuheo kanyamu kanini angikoro ni borithi kanyamu kanini angikoro ni civil kanyamu kanini na mo community mo ikinya ya gwika citizens arrest hindi ya thirikari yaremo kugitira andu mao ni undu ni ciana cito igukoro igikuata community aterere Munyui. Yes. Iyo gwiciria ni to explain ore gwiciria ona ithu tunajeka turageria gwiciria unaguo ni mugomo wa marigitari reke tukohe karugano turerirwo kanina ngwicira ndoni CS ya gaitari akaundu kamwe ndagitari njenga wewe mutumia ti ndagitari mutumia agathie kuheo mwana ai kora ndagitari ni agomire akarega kumutungatira iko kumutungata leu na maana makiumire itia kio watengerio thibitari ya account kumbe mutumia uyu ugutwara gukura ni mutumia wa ndagitari akamurata riu maragitari mere bakajita na baba chat no other malago ba in solidarity kiuria kimwe kirorio ni ati a national conversation ndeto ici cia maragitari itigicokio thini wa national government transition authority ni atindikire devolution ya ugima wa mwiri counties ni kuhota kaiti kuhota good. He mundu andumira ha message njire tagwo General Karanja ari emeritus president wa Kirinyaga University ajira ngweithie muno na ndie niki ni matarangeithia ageithio kana ni tari mundu aya eke ngwire undu umwe ni njiguagira andu aitu tha muno tondu maundu mothe mahinyagiriria raia wa kawaida andu aria ngino marathondeka aria mena kanyamu ya no mundu uria kinya uthiritwo mbeca ciake guthomithia kinya andu a mandagitari na kiri no urari athina nyambe njuge uhoro wa gucokia uhoro wa mandagitari thini wa national government ugututeithia tondu na national government ria turaku no kwagomagu turariganwo uria ndagitari managoma na arimu na andu othe gutiri mundu tagomaga a few years ago kugo tikuga ati wacoka na guku niguo guguteithia ni tukwenda tu solve problem itu tutegucenjia goal post tukaiga ni haha uhoro uyu ni undu wetikiraniirio miaka mingi muno uyu maragomera gucia ni 2017 or when ya nyamu no maragomera kuiguithania kuria kuiguithanitio ati ni mekuheorwa insurance ni CBA ni mekuheorwa insurance number 2 ni mekwandikirwo interns ni mekwandikwo maundu macio ni maundu ma kwaraniria. I think we need to have maundu ma kugomerwo ni mekwenda ni makugomerwo no andu ni maikarage thi makaria na andu makagia na gitio na andu mathia kwihura githuri ati tondu we executive kana we ndagitari mwandikanira na muretwara na guku na kuria kungiri na magoti na kiri at the end of the day tugaikara tukaririkanaga he mundu gukuo muthi utangikuire ni undu waku ona waheo kirio kwendaga kana we ukuheanaga wadile kuheana kirio kuheanaga he mundu rakua ndagika eno guthikagiria gaigua horo wa mutumia igagania thibiti gwicia ni igagania thibitari ya county government gatundu arauga arahoya horo ukoro thirite thutha wa thiku igiri tondu gwa kaheo mwana itanya oe ni akaheo mwana guigua atiriri can you imagine mutumia ucio arahoya Ngai atai na control ingitiga kuhoya Ngai ati andu makoma maiguithaniire na makandikania kiria marandikania andu magacoka wira muthenya uria araciara akorwo ni he mundu wa kumurigita wa kumurora riu hau no tukinyete na ngwiciria tukwenda tutuike andu akumenya ona ko mugomo no itikiritie kiwatho na katiba ako magoti no magiuka gwika arbitration at the end of the day wewe thirikari ni wina hinya wa gwika maundu ri
no ndo thirikari ni kire succession ndikiraga ati ino rari ori ungikana ino ri oya ndeto iyo we wi governor tiga uhoro wa ithuri kuga ni ukwandika angi ona yatigana nao andu aya nio andu my friend mathomithitio ni thirikari mathomithitio ni andu na bia cia andu makinya hau ona ungia weheria cio aya wandika bado no makagoma after 2 years over the same issues. So at the end of the day, na wigua matwara no ugite ni mafutu othe na ukandikwa maroma maku mafuta ningi ukaigua matina futwo no he andu makua gatagati-ini gaka. Yes, ungitisha atia uhoro konaini no gima wa mwiri tondu kurairwo atiriri county ni ibatie kwandika kana county ni ibatie gukorwo ikirumbueni na maundu macio mothe at county level no gakora kwina county irageria kwaraniria na kumariha mishahara no mugomo ri ati ni insolidarity ati na ikorwo county yanyu ni muturanaga wega ri mugome nigo munyitanire na county iria ingi ngodoria ati na senate iko tondu senate yago nukurora na national government national assembly ya maisi wakiri haha ni twago ni kumenya atiriri se governor ucio ri utaratwarithia maundu na magiri areka atia wira-ini tutiki move county assembly aje kumaruta andu aya iconic governor umwe akora ri ngi marekoria kwagiriire ri whether ni kwaraniria kana ni kuriha kiria kiagiriire. Remember devolution na nikio ikoro ungiroma fourth schedule yugaga waheo wira no waheo bia kwa ikoro wira ni uhetwo wa rigitani wa mwiri ri ta county ri other than national referral hospitals na policy ri beca cia wira ucio wina cio aikoro he kindu gitari ho ri twagu no gukona na conversation niyo na gutikegirwo gukora ati county imwe ni ireka iri ingi itireka no muhaka ruturie senate nayo ukire na MPs mokire morani atiriri kurathio governor agikatia kurathio minister agikatia andu acio mago no koma samone tu thaisi twago no kona conversation ni tondu no gukua marakua na inyu ogwo tugire ni nyumurugamagirira andu na kurugamirira andu to kurora bara iria tari njake ni kurora kinya kiundu ta giki u ni undu national u ni undu andu marakua literally mike gukua ugakorwo muru ni akua he mudrathi wiko maundu ma cancer kurigitwo cancer mundu wa cukari mundu wa maundu maria magi ka mundu urari na uri protocol imagine watu kado gwikwo guo na ithu tukikinya handu na ko ndagitari mamenye maundu mamwe ta maria macokagia mundu thibitari dialysis ni amuthenya munari ona tukigomaga ri tondu mundu ucio wa kumurikita ni gukua ri tugie na kaundu ga ukibanga na gore andu tacio mangitreatagwo ati aya mathie bara angamatigwo riu ni ndirakorora gicinizagi ni undu wa homwe tigana na ni ngwika atia ni ngunywa ndimu mwathani andeithie no aikonu amenya mundu ni wa dialysis twaria mambere ya Ngai kana protocol cia cancer kana ni cancer ndungiuga ati mohori macini ya tondu ati insolidarity tondu ni ukuheo kire uraheo waheo nake mundu waku ukamucokia na njira ruko na ukacokia kiuria kiu ati mbere ya Ngai na ndirauga ndagitari matikari hokira magirire but also be human about it ni gutiriha turatiriha he kiuria gikuritio gya kuria South Gadiama maroria title ciao ni atia na kurathi atia nditanacokia kiu nyambe njuge uhoro wa mandagitari National Assembly hindi ria turathomaga supplementary budget twathomire 390 billion to county governments koguo wira wa kugaya kigina na mo senate maramate atiriri wira urarutwo atia county governments kuria mashinani ni ndo at the end of the day mathurito kuruta wira ucio na ungirora county ta Kirinyaga gwiciria the huge challenge ya healthcare sector ni gukorwo tutire na infrastructure kana thibitari itire fully equipped wakorwo gutire na ndawa they are not procured on time na ni maundu KEMSA na COG magiriro mariririe wakorwo gutire na ndawa wakorwo gutire na basics ta nokoro gloves ugakora andu maratu monja wikatia kugura ndawa koguo tutingikorwo ni turaririria SCHIF no wathie thibitari ri ta mundu wa kawaida ri ugakora gutire na ndawa at the end of the day it beats the purpose ya gukorwo na universal health coverage na wathie facility ria yagirirwo gugutungata ndungiheo tungata ucio ni undu ndawa itiraguro utireko investigations kana guo mbeca cia keiro kana ki citaraguro ni undu once we allocate the money rekungwire county governments ya hiro mbeca nginya ambunge matari maraheo mbeca ciao cia NGCDF rodikana hindi ria hakuhe kugena mugomo bunge ngicokio horo wa South Gariama mandu ma South Gariama ni makoretwo complex ni ndu kwina andu marenda gukorwo ni mo drivers ma agenda na gukorwo na competing interest kwegie title deeds ya South Gariama na niĩ njugaga gutire mugunda ndina guo gutire mugunda ndenda South Gariama koguo my interest ni andu ma South Gariama mone title deeds na ngaririkana kwina mapping yekiro ne GeoAcre in 2009 na kwena statement jetetie kuria bunge jetereire CS
uri ora heiro wira wa migunda Alice Wahome na tugukorwo nake handu muthe hwaine na ningumuria haria maundu macio makinyite ni undu there's too much politics kwena interest nyingi ngucanio cia gisiasa na nikio title deed cia thungaria ma itari iraheana nginya thaici na kwena cira igotini uria wikiritwo ni andu kiumbe there's a hand behind cira cio we igotini ko too many competing interests no maundu macio ningukorwo ngicokerio kuria bunge to resume ni CS wa lands getha tumenya aria tukinyite mere kwa heri andu makirinyaga ndi mere kwa heri muno na ninjui kwena kundu bado njohi iyo ya thumu irenderio andu aitu kwena mundu haria kiangoma unjiru ugithie njoga arenderia na keitu njohi thumu na mundu ucio nindirera county commissioner hakikisha mundu ucio ni agiro kiviregue kwena mundu urathie akahingura ba kiroko tene andu makaingiraga makanywa theini makiumaga umwe kwa umwe kwena kundu kuria kaya masiri na kamuiro bado kurendio njohi na miene ingi ngurani Kirinyaga county commissioner na ministry ya interior mahakikishe ni mararamata kuhakikisha ati njohi njoru ndirenderio andu aitu asante ukemera kwa heri muthuri no ageithio no muthuri wetagwo Gicane no farmers party nguga I don't know what that means no ningi tutikirio mwathani leo gitiini kwa ni member juge andu aitu maundu ma mothe marathie na mbere rutige kumatua mati mabata maundu ma marĩrio mandandiko mako protect constituencies magwika atia ona tugithikagiriria ithuĩ tutikarore maundu macio marero manene turore haria ruriri Mount Kenya region iri ndeto-ini ino yothe maundu maria mothe twagwo no ko tukihingia ri reke tuhingie na atongoria itu matutongorie turute wira ucio tondu ti kwega nie ni njui IBC haria igokira ni ukona ihenya riria tugatengera na andu kiriro kiria gigakorwo gikirirwo tukiurania gikagwathiri atia asante Jabaira turekeria hau tumana mheshimiwa Njeri Maina twero tutigagwitage gaceri tugwitage Njeri newe women rep kule mwana wa Kirinyaga county na wakiri Sharothi Munyui hoine tukorwo na professor Goe Njoroge kuma thainya nginya thaa thita cia utuko Johana wa mbere ithano no ucio utoragia maundu mathi ni mundu uria witikitie ati Jesu niwe muru wa Ngai amen asante ni ngatho nyingi muno tukurikiria hau ndoma ndathie kundu gwitwo na Faraslin kuria ndikure wavaitura ikuire he muthuri murata wanyu muno itho wa Njeri ku ndikuru turakihariria uhoro wigie mathiko koguo mutindie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nakuo mundu gwitwo Haroni Njoroge etari gututwara matura-ini atwire ni atia guikarite miene yo Haroni ndwe wikuo ni matanya makwa ni ugite na vathaka njega nikio tuhaririirie Thank you Jenga mwena ndiritu na Mũmbunge Njeri Maina hamwe na wakiri Mũrĩu ni ngatho muno ni gututwarithia wega na otoguo auga ni tugite na mambura mega riu tugigicokererie tuthie na mbere na mawira maria mari mbere itu turi na matemo ma mohoro na tukwambiriria na ripoti ya kieha kuria barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa kuria andu 10 hamwe na ciana cia ukuru wa gatagati ka miaka 2 na miaka 8 ni makwite kurumirira mutino wa barabara uria uhanikire itura-ini ria Mlima Kiu mwena wa Salama barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Mombasa mutino ucio wa utuku wa gukia umuthi ukuruhanirie ngari 5 gatagati gacio rori 2 maabitha a borithi maugite ndereba wa ngari imwe iria ikumite Nairobi igithie Mombasa ateire mwerekera na guthana na ngari ingi kiongo gwa kiongo na gucungiriria ngari icio kana iria ikumumite thutha gukuruhana mutino-ini ucio ndagitari murugamiriri wa thibitari wa Sultan Hamud augite ciana 4 ni ikuite kumana na mutino ucio aria mahonokete na nguraro njuru mathamirio thibitari-ini wa Makindu kaunti-ini ya Makueni kwamukira urigiti makiria
Nao maabitha a kũhũrana na ungumania nĩ moritio gũtabania ũthuthuria wa naihenya kũmenya ũrĩa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro yakinyire thitoo-inĩ cia thirikari na arĩa makuruhanĩtio na njama ĩno. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona rĩrĩa thirikari ĩrageria kuongerera irio gĩkabũ-inĩ kũrĩ na arĩa marenda kwĩguna na tabarĩra ya wendia wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro na gũtũngia arĩmi hathara. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Ica-inĩ ikuhĩ arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makoretwo magĩkaya nĩ bataraitha ĩrĩa maragũra kuma thitoo-inĩ cia irio cia NCPB makiuga ndĩkinyĩirie ikĩro. Na thikũ ĩmwe thutha wa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kuga mĩario ĩrĩa ĩratambio ĩgiĩ bataraitha ĩno nĩ ya maheni, atongoria ngathĩ itiganĩte rĩu nĩmeyumĩrĩtie makĩenda rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC gũteithĩrĩria kwenjera ndeto ĩno na kũhĩtana na arĩa othe makuruhanĩtio. Munajua which consignment was brought in by who. And as Arion said, let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area. Arĩmi gũkorwo makireherwo bataraitha ĩno ya thogora wa thĩ yarĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera gĩkabũ kĩa irio bũrũri-inĩ. Atongoria aya makiuga arĩa makuruhanĩtio na bataraitha ĩno marageria gũthararia utonga wa bũrũri. So that we can now ensure that the supply chains of essential commodities like fertilizer are not disrupted by unscrupulous traders trying to enter into a territory which they do not understand. NCPB stores zetu, those must be guarded like a holy sanctity. Ndio tupeane mbolea hapo na tupeane seedlings mzuri, so that mwananchi akiingia kwa store ya NCPB hata ikiwe mbolea inakaje akuwe na hakika kwamba whatever they are taking is good for use. That is the only request that you want. Ndeto ĩgiĩ bataraitha ĩno ĩtakinyĩirie ikĩro nĩ ũndũ ũtigĩte ingĩ na marakara kuona nĩ ihinda rĩa mahanda no makoretwo makĩhũthĩra ihinda iraya raini-inĩ metereire bataraitha na mũthia-inĩ magakora matingĩmĩhũthĩra mĩgũnda-inĩ yao. Mbolea ya serikali ambayo inakuja Trans Nzoia ni kidogo sana, haitoshi. Watu wanang'ang'ania mbolea kule kwa serious, na tulikuwa tumekubaliana mbolea ikikuja ya kutosha tunatoa hapa kwa serious tunapelekea wananchi mashinani. Githagathago gĩkĩ gĩtũmĩte ona arĩmi kũgĩa na nganja ciĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ iria maraheo cia kũhanda no ũrĩa matukũ maratirũka noguo mĩbango yao ya kĩmera ĩrathiĩ ĩthararĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nao atwarithia nduthi mwena wa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya ma gũcokia ngatho na gũkũmithia ngero iria makoretwo magĩtũngio. Ũtongoria wa matũũra nĩ ũgathĩrĩirie wĩrutanĩria wa atwarithia aya na kũmoria matuĩke a gũtĩĩa mawatho na mĩtaratara ya ũkui nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Festus Lango arĩ na ũhoro makĩria. Igongona rĩrĩ rĩrehete hamwe atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra wodi-inĩ ya Kileleshwa gũcokia ngatho na gũkĩrĩra amanyamaria. Ni changamoto mingi sana ambayo tunapitia na tunaona kupitia Kileleshwa wale wanabodaboda wengine kule nje, iwe ni wapi Kenya, tuseme ni kaunti zile za Njeri, Kakamega kule, wataiga. Tukirudishia Mungu shukrani, kumbuka pia Mungu anatujali. Rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩtino ya bara gũkũ bũrũri-inĩ, atwarithia a nduthi nĩ morĩtio kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara mahinda marĩ mothe arĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgirĩrĩria mĩtino ĩno. OCS wa Kileleshwa Jeremiah Mwendwa augĩte atwarithia a nduthi arĩa maunaga mawatho ma bara nĩ mekuoerwo makinya ma watho marĩa magĩrĩire amu nĩo mathũkagĩria rĩtwa atwarithia arĩa ega. Tumesema ya kwamba tutatengeneza reflector jacket ya watu ya Kileleshwa wote ndio waweze kuwa na identification mark. Hii watu ya Kileleshwa ni watu wazuri sana na ni watu cooperative. Unaona wako na reflector ya kala ya yellow ambayo inaitwa Kileleshwa 1. Wakienda kufanya biashara zao Kilimani, Lang'ata, ini part of Nairobi, wafanya kwa amani kwa sababu ni watu wako na reflector na ni watu wako na identification. Augĩte o thutha wa gĩcanjama kĩmwe kwĩyumĩria mwena wa Eastleigh oro ũndũ mwena wa Kitengela mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ekinaĩ makĩhũthĩra nduthi gũtabania tharĩkĩra na gũcoka gwĩthara makĩhũthĩra o nduthi icio. Na tumeweza kujifunza mambo mazuri
So far Kileleshwa is a nice place. Hakuna maneno ya kuchoma gari, hakuna maneno ya kutusi watu. We are good people, our customers love us. That's why we have a Christian fellowship today. Tunaona kwamba hao vijana wamehamia sasa, tunaona kwamba tumengangana na wao Kileleshwa, Kilimani, tumengangana na wao mpaka wakatoka area yetu. Sasa nasikia kwamba wamehamia Kasarani. Sisi hatuwataki Kilimani, hatuwataki Kileleshwa area yetu kwa sababu vijana wetu wanafanya nini? Kazi. Atwarithia marauga urumwe wao ni umateithĩrĩirie kwĩhanda makĩria kũgerera ikundi cia mũcango iria mombĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Naguo kanitha wa AIPC ni ũhingũrĩte diocese njerũ mwena wa Embu kwaramia mathagu ma ũtungata waguo kũrĩ etĩkia. Mũthikabu mũnene David Njuguna arauga kanitha ũyũ nĩ ũkwĩhanda ona makĩria gũtarĩ na haranio iria cianeyumĩria hau kabere. Mũthoni wa Gacathi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ akristiano marakũngũĩra kũriũka gwa Kristo kũringana na kĩrĩra kĩa wĩtĩkio wao. Kanitha wa AIPC nĩ ũhingũrĩte diocese ĩngĩ kaunti-inĩ ya Embu itemi-inĩ rĩa kũnina njatũkano iria cikoretwo cikiumĩra mahinda kwa mahinda. Diocese ĩno ihingũrĩtwo mĩeri 9 thutha wa kanitha ũcio kũgĩa na mwatũkano mwena ũcio, na rĩu diocese njerũ ĩhetwo rĩtwa rĩa Embu ya gatagatĩ. Ni haki ya Embu County also to have as many bishops as possible, provided they have the required membership of that churches per diocese and the membership of about 6,000 members. Mũthikabu Njuguna arauga atĩ gĩtũmi gĩa kũhingũra kanitha ũyũ na kũnyitithania etĩkia na gũtuĩka kĩonereria kũrĩ kanitha ingĩ. Kanisa la AIPS likuwa na shida and we want to set an example to the fellow Kenyans. Tunaweza kuwa na tofauti kidogo hapa na pale with our brothers, lakini tukiwa na upendo na kuvumiliana na kusameheana, we can go a long way. Atongoria matiganĩte nĩ marekinyirie igongona-inĩ rĩu na marauga atĩ kanitha ibataire gũkorwo cirĩ kĩhumo kĩa thayũ na wĩiguano. Oho nĩ morĩtie mandagĩtarĩ macoke wĩra kuona andũ nĩ maragiĩka magĩetha ũrigiti. Nataka mkono ya amani iendelee kuwekelewa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wanafikiria kanisa imesambaratika ama imegawanyika. Serikali ni vyema isikize madaktari, lakini pia madaktari wawe tayari kuzungumza na serikali. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩhanyũkanie na arĩa marendia bataraitha itakinyĩire ikĩro iria cihĩtũkĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi na rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ. Hao wakulima wote ambao wameuziwa hiyo mbolea ambayo si nzuri lazima warudishiwe pesa zao, kwa sababu hizo pesa zao wanazihitaji sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mũthoni wa Gacathi. Naguo mũingĩ wodi-inĩ ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ ũtetetie thirikari ũkiuga kũrĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere itarĩ ciarĩka na ibatiĩ gũkorwo ikĩmateithia. Aikari maugĩte tabarĩra icio iracokia itũra rĩu na thutha, amu kwĩgucia gwa tabarĩra icio kũracokia onjoria na thutha. Na thĩna mũnene mũno wa thoko, tondũ rĩu gũkũ no tũthire o Ngong'u na mĩthiĩre nayo ĩrĩ ona thĩna nĩ ũndũ ona wa bara. Rĩu thoko ĩno itũ nĩ rendeka ĩhingũrwo na ĩthondekwo wega, tũgĩe na kũndũ tũngĩrutagĩra wĩra, andũ arĩa angĩ magĩũka Ngong'u nao magoka nginya gũkũ. Rĩu haha social nĩ twambĩrĩirio na kĩhang'oro ũguo ndĩthiaga na mbere, tũtimenyaga nĩ atĩa gwathire, material ciothe nĩ ciairwo, ciuma cigĩtinangio cigĩthiĩ. Ĩno nĩ thoko nayo tũrambĩrĩirie mũthenya ũngĩ na ĩrakirwo ĩratiganio oro ũguo. Haha hena kĩoro tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno gĩatigirwo oro ũguo na ciana nĩciũkaga cigathakĩra hau. Tũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ rĩu rĩ wĩra wa kũruta manuthu rĩ nĩ wake. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ithaa rĩrĩ. Nyuma haha handũ-inĩ ha Kate Mũthoni ũrĩa mũgũcoka mũnyitanĩre nake mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho thutha wake kũrĩkĩrĩria rũtha. Thiĩ na mbere kũgĩa na mũthenya mwega na ũgĩe na mĩhang'o mĩrathime. Tũcemanie ciĩhanda thaa 7 rĩrĩa tũgĩterefoni Kate Mũthoni.